Aikari gĩcigo-inĩ kĩa Ndalani mwena wa Yatta kauntĩ-inĩ ya Machakos nĩmambĩrĩirie tabarĩra ya kwĩyakĩra ndaraca ya gũkĩrĩra na magũrũ rũũĩ-inĩ rwa Languni rũrĩa rũnyitithanĩtie matũũra ma Ndalani na Iviani mwena wa Nyatta. Kũringana na aikari aya, manyitanĩire nĩguo kweheria ũgwati wa gĩkuũ ũrĩa ũkoragwo ũmakũũrĩire maitho hĩndĩ ĩrĩa mbura ya mũiyũro yaura mwena ũcio nĩguo kũhonokia mĩoyo ya andũ. Tumekuja tumeungana kama community tujenge hii ndara. Kũhana ũguo aikari aya nĩmaugĩte nĩmaraguoyohio nĩ thirikari ya kauntĩ ĩno gũkĩrĩkana nĩ ĩramarutĩra mĩkana wona mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra harĩ waki wa ndaraca ĩno. Kujeni hata nyinyi mkuje, nyinyi mnapinga, tushikane mikono tujenge hii daraja. Kama mtu yote anaitisha kura yake Ndalani, akuje na kitu hapa tujenge hii daraja, tutampea. Amwe a aikari arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ya waki ũyũ nĩmaugĩte matigwĩtĩkĩra kũguoyohio kuona mũtũrĩre wao ũrĩ hatĩka-inĩ na noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra kũhonokia mĩoyo kuona thirikari ya kauntĩ ĩno ndĩrũmbũyagia mabataro mao ũrĩa kwagĩrĩire. Ukipiga picha mwanamke na ni mjamzito ako na ule uchungu wa kupata mtoto, anapita katika hii maji, anaingia ndani, mtoto anaweza tokea hapo kwa maji. Kũhana ũguo andũ atatũ nĩ maunĩkĩte magũrũ ica-inĩ ikuhĩ makĩgeria gũkĩrĩra rũĩ-inĩ rũrũ rĩu aikari aya makĩũria atongoria mwena ũcio kũmategera matũ no ti gũthiaga kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahoya kura cia gũthurwo iturwa-inĩ ngũrani. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.